Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Nyondo adhire kuingia akambatana ruguru na gaikuru kaitherero irathero na ithuhiro atare mondo ngimuria kiuria ithetiwe mwathani watumire ngoro yakwa gie mwihoko werutire niguo ngwire itwarire na thayo mondo watwireirwo konyangwo niondo wathire kuingia akambatana ruguru na gaikuru kaitherero irathiro na ithuhiro atare mondo ngimuria kiuria Akero wethiere na thayo vire wakune murehe ondo atwereirwo konyango niondo athire kuingiha akambatana ruguru na gaikuru kaitherero irathiro na ithuhiro atare mondo ngimuria kiuria Atukoine muthema muoyo wakwa maria ngutura thino wega no tugine ndicionaga ciumanite kuri we wega no tugine ndicionaga ciumanite kuri we gitumi nie nimenyete ati we hitho gitumi nie nimenyete wega ati we hitho Yesu ni wehido, Yesu ni wehido, Yesu ni wehido, yakwa Yesu ni wehido, yakwa. Tukoine muthema muoyo wakwa maria ngutura thino wega no tugine ndicionaga ciumanite kuri we wega no tugine ndicionaga ciumanite kuri we gitumi nie nimenyete ati we wihitho gitumi nie nimenyete wega ati we wihitho Yesu ni wehido, Yesu ni wehido, Yesu ni wehido, yakwa Yesu ni wehido, yakwa. Yesu ni wehido, Yesu ni wehido, Yesu ni wehido, Yesu ni wehido. Yesu ni wehido, yakwa Yesu ni wehido, Yesu ni wehido, yakwa Yesu ni wehido, yakwa. Wandigwa ena maithori wendaga gutahwo ni mundu umwe akombeire muthuri wethire nari kindu na mangiamuheire ahote kuriha thire nakio tondu ciana ciake itiari wira muthuri wanake ni akwite icetirwo
nĩ mũtumia warĩ wandigwa hena maithori wendaga gũtahwo nĩ mũndũ ũmwe wakomeire mũthuri wethire narĩ kĩndũ no mangĩamũheire ahote kũrĩha thirĩ nakĩo tondũ ciana ciake itiarĩ wĩra mũthuri we nake nĩ akuĩte Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ Gikuyu TV haha kwa haha Enima Elisha kĩoria mũtumia ũrĩa kĩwĩna kĩo ũrethire mũtumia kiuga na tũguta tũnini tũrĩ ndigitho-inĩ ĩmwe Elisha kĩmwĩra thiĩ itũũra-inĩ ehoe ndigitho ciothe ekĩra tũguta tũu tuothe nĩgetha arĩhe thirĩ Elisha kĩoria mũtumia ũrĩa nĩ kĩwĩna kĩo ũrĩhe thirĩ mũtumia kiuga na tũguta tũnini tũrĩ ndigitho-inĩ ĩmwe Elisha kĩmwĩra thiĩ itũũra-inĩ ehoe ndigitho ciothe ekĩre tũguta tũu tuothe nĩgetha arĩhe thirĩ Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ Sinale Otoria Elisha Keretio moto sana Elisha mũthene niĩ nawe tuonoketio nĩ Jesu Kristo andũ othe rĩrĩa mabatara ũteithio tũgĩta mwathani akamateithia kambuni ya mbere ya maguta yarĩ kwa mũtumia wa ndigwa thutha wa kwĩhokera mwathani tũguta tũuona tĩ tũnini Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ Gikuyu television Samurungu ndani ya nyumba ati unaenda kuingia rureko One, two, three, chamura Eish He Steve agĩkorwo ndũrĩ wahoroka Hallelujah. Check. We 1 2. Yes. Iyo nĩ cabi ĩrĩkũ mũthuri arahũthĩra? We. Nakuoria. Moto sana. Maũndũ kwagĩra. Gũkũ nĩ gwa Gikuyu TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Saturday special edition. Na nikio mũrakĩona maũndũ mathakarĩte namna that. Tũgagĩkena gũgĩkorwo na one of the biggest. In fact, guga mwako wothe. Yes. I stand to be corrected. Gutikoretwo na gospel Mugithi marathon teria ikuhanika guku muthenya wa mothe. And not just anybody else. Yes. This man. Ladies. To introduce. And now, without any further ado, due to public demand in a private location, ladies and gentlemen. Yeah, one more time. Oh yes. What you order is what we deliver.
And now here he is. Oh my, oh my. The one and only. The only station Gikuyu TV. Mona Lisa mweko nejo ne bumura ugereria haria muri. The hottest show, haha kwa haha. The man hosting. The one and only. Sammy IRUNGU. Oh yes. Wow. Kabisa. Karibu sana sana. Ona ni ndia gikena ni gukinyithia maguru makwa guku kwa Gikuyu TV. Thank you. Muciĩ uyu munene. Thank you. Na muciĩ mwega, muciĩ wa aini. Ndauga ni ngugioka nigetha na ni ngicemania na aria mendete wini wakwa. Wow. Twi guku. Yes. Na tutafanya mambo. Njire muthikiriria ndagathiore mitambo. Aikarero hau kwa sababu tuna promotion, tunafanya kazi. Na nitukurathimo ithuothe. Yes. Thank you. Reke gwire KRM chess muthuri uyu ri. Yes. Ndajire kumwanduma ya hende ya maithori matwekete ne moirio hende icio. He was one of those gospel singers ekiraga wega. Yes. Nyimbo ciake itire na movement nyingi. Alafu kati yake ri goshama. Inaua. Riu wewe unauga mwena wanyu. Ebuliza kina Wanjiko Wangarejo. My sisters, auntie we Missouri. Eho jaba uretirie ndakurehera. Niguo. Yes. Otherwise, turikiehera haha cihanda thaa kenda. Wow. Araniria hamwe na ithuĩ mwena wa Gikuyu television twi live Kabisa. 1-on-1. Na no wega ugikorwo ugituhe ndumiriri ugitwireka hihi ni turagukenia. Talk to us mwena wa Rosemary Karey page MC Rosemary Karey KRM. Kuria kwa Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, ona mwena wa YouTube. By the way utapata tuko huko. By the way MC Rosemary Karey KRM duche. Na nie guothe ginya dauma ha aria tugucemania ne Steve Jogu kigenyo wa social defara ndeiguru wa nduthi ginya social media ciakwa ciothe TikTok, Twitter, Instagram na Facebook official page ne Steve Jogu kegonyi wa social. Na tondu tukoragwo na eroreri ega ni mahuraga aini aitu gathithino wega. Yes. Oh yeah. Mathaa matano, it's not a joke. It is not. It is not a joke. Gukua indo ta ici, we use expenses, what, blah blah blah. Yes. No akiona. Ona uria tumeraga ni atiriri. Yes. Ona tutirakwira wike manene. Muthuri uyu Ngai ni amurathimite kuma gatene agathie mabururi ma nanja agacoka ni eiganetie but talent ino hatire handu hangi ungithira mitambo wone maundu ta maya. 5 non-stop hours. Hena modo wa keyboard, hena backup singer, hena pickup ya merigo teno. Oh yes. Appreciating talent ona tikuriha turihagwo ni Ngai, but when you do something na namba ya kiro hau TV ne yaku wenda skiza tune cia muthuri ne jo cirumanire yo ni ukuona skiza tune hau screen kana wenda ege namba ine yo ni ugwitia engage with him ne jo ne wagathimo na gacokia message. Yes. Fans omothe magoiteka ne jo Ngai ni agwika manene ni horo wama ungehura muini thigino in any way we shall appreciate. Oh yes. Yes. Na no nyende Sammy akiweka nyagaka atumenyithie namba na nigetha nake producer witu agitigirire na beo igicicini gia TV ya mwiroreri. Oh yes. Ni namba yako ya thimu na njugaga kaingĩ ngauga ndire manager. Ni ndĩ manager. Wewe PA waku we manager. Yes, ni ndihana Diamond. Koguo mundu akuhurira ndakwirwo waiting. Asha. Engage nawe message ne gucokio. Bata nake mundu ndagakihure mathaa maria moru ndui gwigitha. Yes. Kingi nginya kia uiguaga ongera kuhurira kenda witoroka igwatiri riu ri na muthenya mwathiti ndo hamwe ri. Niguo. Ungikihura thimu njega na thimu ina urungireru ni kuoyo. Namba yako ya thimu ni 0713 22 63 63. Ni namba hudhui 0713 22 63 63. Yes. Kana na Gikuyu ni kihugu mugwanja imwe ithatu igire igire ithathatu. Thank you. Na beo higukorwo gicicini gia TV ya kumwiroreri na ni twi eroreri me wendo muingi na akeni na endi andu ona muthiri ona yaskiza reo hau ngwiciria ni ndaheana ikiroi skiza no aheane. Yes, in fact gwitu mucie skiza yaku ekogamba ku utuko na muthenya ya rwimbo ruria rwitagwo ndukanjethe haria randigite ira ni wegwikirwo hau andu kuri andu maranjuritie ndoga tondu ni ndona mweke wa guka guku kwa Gikuyu TV. Yes. Ekirwo hau nigetha andu magikire niguo na ona ithu ni maturitie tondu na twakimera ni uroka manauga na by the way tunataka. Yes. So karibu sana. Asante. Na nijui tondu wi mundu wihotete ri kwina Chosen Soil Limited na maragikorwo magikwenderia mugunda na bei bacirire haria Kangundo Road 50 by 100 ciringi 1,300
matatu ma mirongo mugwanja na ithano only. Ukihetwo rutha rwa kuriha deposit ya 100,000. Yes. Icio kahora kahora, imagine 1 year. Mwaka mugima. Niĩ nĩ ngũthiĩ kũu nĩgetha ndĩgĩre na kagunda. Na ũrĩa ũtarĩ kagunda nĩ wega kwĩgĩra na gatĩri. By the way thikũ ici tĩri nĩguo investment ĩrĩa njega ũngĩhota ku invest nayo na nĩ ũkũrĩha kahora kahora. Yes. Good. Thank you so much. Twagithie na mbere twina Sammy Irungu entertainment iguru na kigosho ni iguru. Koguo githie na mbere gukorwo gitwaraniria Gikuyu television. Twawaona mmesija mumekam. Kwa tugishokererie karibuni sana. Take your time. Thank you. Wow. Titagoko kuma kwa mwiroreri witu adwothe my good friends from everywhere toko mutambura mitambo-ine ikarau ano wa PS ndiramenya we mitambo-ine Lucy Hana Mushiri Kimbo we Jesomo naraba wako umede igerera ikere mwanani wako onaige mamborega Jesomo naraba wako umede igerera ikere mwanani wako onaige mamborega ngokoro merera we wagwereire kabandira nenarata oromagerere we ngokoro merera we wagwereire kabandira nenarata oromagerere we ido isisiago kodena niete getoga kona denaiga ibatire irena rutia ido isisiago kodena kona enaiga imatire ngokoro merera we wagwereire kabatiga nenarata oromagerere we mwadhani wako onaike mamborega Jesomo naraba wako unedeigera ikere mwadhani wako onaike mamborega ingokoro me
tigane narata koromagererewe Siago kodeno Niede Getonga kona Tena iga imatuide Dire na dutia ida Ido siago kodeno Niede Etoga kona Dena iga imantuine Engoko romerera Romerera We wagwereire Kabadiga nenarata Koromagerere Shinole Madiraga gekogyo Dekorera Rwada kame Yoimano eri mwene Naoe yama Liketiarua Madiraga gekogyo Magadira gekoge odebio Aoe yama Liketioro Madira gekofio Yeso Miake niri oneda kameo Edayo Yatago de Yashua Yatago de Yaguade Yatago de Yaguade Shua Ona niendagio kakoreo Yatago de Yashua Umbali nimetoka na mahali nimefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza. Sio kwa uweza wangu, ila ni kwa uweza wako. Mahali nimefika Baba, acha nikushukuru.
Bwana umenisaidia nifike mahali nimefika, maana wewe ni Ebeneza maishani mwangu. Ninataka Ebeneza niwe msingi wako, jiwe lako la thamani, nakuhitaji sana. Oh Ebeneza, jiwe langu. Oh Ebeneza, jiwe langu. Umbali nimetoka na mahali nimefika, ndiyo maana ninatambua kuwa wewe ni Ebeneza. Sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wako. Mahali nimetoka Baba, acha nikushukuru. Bwana umenisaidia nifike mahali nimefika, maana wewe ni Ebeneza maishani mwangu. Ninataka Ebeneza, wewe msingi wangu, jiwe langu la pembeni, nakuhitaji sana. Oh, Ebeneza, jiwe langu. Oh, Ebeneza, jiwe langu. Nitengwe juu yako, ninataka ndoa yangu Baba itengwe juu yako, ndoa zilizojenga juu yako yawe zivunjike kamwe. Ninataka uimbaji wangu utengwe juu yako, maana wewe ni sauti yangu Baba, wewe ni uzima wangu. Ninataka ndoa yangu itengwe juu yako, ndoa zilizojengwa juu yako yawe hazivunjiki kamwe. Ninataka uimbaji wangu utengwe juu yako, maana wewe ni sauti yangu, wewe ni uzima wangu, maana wewe ni sauti yangu, wewe ni uzima wangu. Ninataka Ebeneza, wewe msingi wangu, jiwe langu la pembeni, nakuhitaji sana. Oh, Ebeneza, jiwe langu. Oh, Ebeneza, jiwe langu. Korone mwega uganegu, korone mwega uganegu, korone mwega uganegu, negu, korone mwega uganegu, korone mwega uganegu, korone mwega uganegu, negu, korone mwega uganegu, korone mwega uganegu, korone mwega uganegu. Korone mwega uganegu, korone mwega uganegu, korone mwega uganegu, negu. Korone mwega uganegu, korone mwega uganegu, korone mwega uganegu,
neguo neguo Akoro ni mwega uga neguo neguo Koro ni mwega uga neguo neguo Koro ni mwega uga neguo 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 Niakurathimite uga neguo neguo Niakurathimite uga neguo neguo Niakurathimite uga neguo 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 Ishingia hotire Tiga wacharagerio Kantera gatere Mothe mekekaga Niguo nyone wega Tiga ware mwena wakwa Okendo werera Thosha ngoro yakwa Ishingia hotire Tiga wacharagerio Kantera gatere Mothe mekekaga Niguo nyone wega Igoro ria maundu Mothe wewe Ngai Wekaga magegania Uihurite hinya Na nikio ngoro yakwa Iyuine gikeno Nikumenya ndi nawe Mundu Wahonirie ngoro yako na honi njega Otire kendo kiega Ikehoya njage Londo we moheani wa indo ciothe njega Na nikio ngoro yako Ihũire gĩkeno Wahonirie ngoro yako na honi njega Gotire kendo kiega Ingĩhoya njage Tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega Na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya Na rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye Nĩmenyete ũrĩa wĩkaga orotoku Omahithorageria hitho makumenye Njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime Na rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye Nĩmenete ũrĩa wĩkaga arataku Omahithorageria hitho makumenye Njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime Igũrũ rĩa maũndũ mothe wewe Ngai Wĩkaga magegania Ũihũrĩte hinya Na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno Nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri Nĩkũmenya menyete wĩ mũndũ wĩrĩri Nĩkuonia ũnyonetie wĩ mũndũ wĩrĩri Nĩkũmenya menyete wĩ mũndũ wĩrĩri Arata kwa makoiga wĩ mũndũ wĩrĩri Wagĩkũyũ makoiga wĩ mũndũ wĩrĩri Ona kare niaroiga wĩ mũndũ wĩrĩri Atĩrĩrĩ nĩ mũndũ wĩrĩri Nĩatũrũagĩrĩra andũ othe ona wewe uga atĩa Wow Nĩ mũndũ wĩrĩri Hey Steve Ama wewe uko Mungu ni mũndũ wĩrĩri Ah Na gĩthweri uga wega
Ngai wakwa nĩ mũndũ wĩrĩri ona kĩrĩa ndaigua kwaria rĩ na rĩkorwo mũndũ wothe mĩtambo-inĩ no ĩkĩre skiza tune ĩmwe ya mũthuri ũyũ ĩ nyĩmbo ta icio wahũrĩrwo thimũ ũkaigua kanyamũ karakũrathima ona harĩa producer ranjĩra atĩrĩrĩ Ann Karanja akageithania mwena wa kũrĩa kwa Larry sub county akakiuga the favorite artist na the best artist nginya mũthĩ aratũ produce akĩinaga we ndĩramuona hana nagakuo fulani kakitenge nĩte na mũgũnda gĩtengera gathi ago nĩ ũrĩa akĩendete Sammy Irungu and better still ndĩna timu ĩkũrĩa Eldoret hamwe na wa Jui Ben ũrĩa warĩ your teacher rwĩmbo rũu manjĩra nĩ rwamwekĩra hinya mũno he my friend my brother ĩkũrĩa Eldoret Munyaka they lost their dad to cancer arauga muthuri uyu ni aramomĩrĩria muno ona WhatsApp group mararia kuu me mitambo-inĩ ona makwĩrĩrwo marauga nyĩmbo cia muthuri uyu ni ciramaiga wega muno so Kamau pole sana and family Ngai niwe uheanaga na akoya so let dad rest in peace niyo kumuhe hinya ni uhoro wa ma ona ciko Kenya no aratuhe rambi ni matigĩtwo ni murata na no wao akakiuga heanĩra pole ciakwa kũrĩ family ya Masi Kongo kana Masi Samuel na arata ake Ngai atohe kũmĩrĩria na Masi arohuruka thayo tugakihoka andũ othe matutigĩte ona angĩkorwo no kwenda kwa Ngai ni marathire na ihenya no Ngai nĩ oragio kĩũria ni watuheire na nowe wakĩrĩkia gwĩka atĩa kũmagĩra otherwise no tũragĩthi na mbere haha kwa haha mũthenya wa Saturday weekend edition na nĩkĩo tũgũthagathagĩire maũndũ mega na no ndĩrakĩona ũrĩa mũkĩarĩtie mwena wa social media tunawaona Gikuyu television live streaming ona kũrĩa ũguo gwa gũgĩkorwo tũkĩaranĩria gwa post kana update ya haha kwa haha nĩtũrona request iria mũratwĩtia na mũkauga thank you haha kwa haha family nĩ gũgĩkorwo mũgĩtũrehera Sammy Irungu ũtekũriganĩrwo nĩ Choosing Soil Limited Area amĩgũnda na makĩonekaga harĩa Ruiru Kindle House first floor room 103 na nĩ kũgethanĩra na the main stage ya kũrĩa Ruiru main stage Sweet Bestos nĩ marĩtie ku nĩ marĩtie biũ mũthuri ũkwendaga atĩ akunde maĩ harĩa kana arogamio hau arĩ nĩ atĩa wega tondũ tutiraria mũno arogamio hau nĩguo arogamio haha nĩgetha mamuone na nĩgetha magakĩmenya ona hau screen ya mwĩroreri nĩ arakĩona namba ya thimũ reke ngũ surprise we already on 103 shares na hĩndĩ twanjia nĩ hĩndĩ twanjĩrĩria live streaming metagwo eroreri aitũ na nĩkĩo tũmendete ngona Mili wa Mbui wa Icũgũ aratwĩra twagĩrĩte mũno nĩ ũrĩa tũthomagĩra mohoro gũkũ kuma Utawala arakiuga wanatupokea loud and clear thank you so much Saimo Wang'endo mũndũ gwĩtwo Shiro Gĩbĩbĩri Ben David Gatari Bishop Joseph Kimbounds akakiuga register noyo aragĩthagathaga wa gate igũrũ ngagĩkuona Kawairimu mũndũ ũgwĩtwo Jemo Bridge o hamwe na Sonia Muirore kanise Shiko Kasmall Kaguda na mũndũ gwĩtwo DJ Accurate wote wako ndani niĩ reke ngũthomere hae hana mũciri ũcio Ekimbo our top fan arauga my favorite gospel musician with our family thank you nake Caroline Karanja akauga moheani andĩkĩte no ndĩona tarĩ rwĩmbo moheani motugani ngumo ya maku nĩ yoĩkaine song needed big from this end it's 2 a.m. here and we'll love to listen to the song na mumenye nĩ jeterere araya Emizuri nĩ je nĩ kũrigithia rũĩ mũnene pio Ben Wanjui hii muziki imenikumbusha mbali pale PCA Munyaka Church nĩ mwalimu waku wa gatene hena Alice Babes arauga niko ndani sana sana Benja Wanjui akuchonjo Kare Mundia arauga niko tionda hana mushiri lovely gũkũ no mawendo maingĩ hĩndĩ ciko Kenya na gita ciake ona ko he mũrata mũkwĩrĩire bado arĩ okuo mĩtambo-inĩ yani andũ maitĩkĩte gũkũ mwana wa Ngai asante sana na muthenya wa ira nĩndĩrakũrĩte nĩndĩragũthũkĩte na harĩa bypass gũgĩthondekwo ndwara wega harĩa ha Daktari Edgar Thenge hau rĩ angĩkorwo wĩna mũndũ ũngĩenda gũ treat mũndũ ũngĩenda gũgĩkorwo ũkĩra atĩrĩrĩ nataka urembeke jameni na wakiona o ũrĩa ũranjĩra nails zangu zinakaa poa nilikuwa hapa Dr. Edgar Thenge harĩa ũguo bypass nĩkwetha miji ciakwa mafans to ni pedicure na manicure ngwĩciria ndakĩtwo nĩ Ngai itarĩ mũmbe rĩ no negũthiĩ nyone kana no judge maybe they will see my hands are funny and maybe I'm different hena Hilda Mambo arauga hapo kino Karen KK tuko ndani
burudani. Thank you. Leo my fabulous gospel ndio zina imbwa. Wow. Ni kumamwe na wake no. Manager wetu wako ndani. Yes. Mudogeto Makombe Pilot. Ocio dagaga. Arajira the show is awesome. Thank you muno makeria ona junior wa Githogoro. Era Samirogo ni murathime aturire Ngai. Thank you. Good. Beth Williams aro Hageko TV. Beth loving the show. Oh, yes. Team silent follower but imebidi ni comment Sammy Irungu my favorite of all times. Say hi to him. Fan wake muno skiza tune iria ena cio ciothe nego mwitia. Oh yes. Yes, na Masha KDF arauga wewe tunataka gospel haraka mmeleta ule napenda. Masha agurite migundai. Arauga mitambo-ini na katempa. Na Mwangi wa A+ moto me haria. Dr. Mwangi and team wako mitamboni. Wow. Thank you so much Joy wa millionaire and mheshimu mwenyewe millionaire wanasema wako ndani from Roiro. Umothe ndaguka ngarie kanyama. Kirira hau rimwe ni waragia muno mundo geto Judy Kameri gagikiona gakiuga my best show ever watching from Huruma as usual na andu ni aige by the way no tugugithie na mbere guikorwo tugitamburukia ndumiriri andu wakiriganirwo guikorwo kiguthuka haria Ruiru town Doctors Plaza na bacia cia thimu tugikorwo tugicithagathaga no in the meantime ririkana mena Facebook na wakigira Facebook wahadikie Choosing Soil Limited o hamwe na website yao ni Choosing Soil ni www.chosensoil.co.ke. Shokero ringi nigetha mundu kwenda gwikira horo cio mukode andu mena website domenye ni andu orutaki tondu ni metamburite umethe online www.chosensoil.co.ke. Oh yes na bei yao ni fashirire gekenda gwikorwo ngimumenyithia namba ya thimu nigetha tugithie na mbere na rwimbo kiona 0725580488 wakurire na nigetha ugikorwo ukimenyithio maundu na njira ya mwanya. Jeshi ya gitengera yothe mitambo-ini Ashaka Kushreno Mare akina Dan na mundu uraigerire aramenya tweku araita Mwangi BC wakitengela tuko ndani sana. Thank you so much. Samiro gwego kona nikio ndirakienda tugikorwo tugithie na mbere request zikuje kukuja na gagikena ni wendo wanyu. We love you so much. God bless you. Wow. Yes. Na Ngai ni munene tondu nie na Samirogo difference de katikara-ini gaka twekira designer ihana-ina nake Ngai no ekuhotwo ne take international national haru group of schools wewe wathomire skuru cia gakurubu-ini twende kazi Sami ahuriirwo thimu uyu umuthe uguchaji na generator andu ni matige kwamba kuhura thimu thaa ici tondu thaa ici ndikire mitambo-ini ona ngikihura ndingikioya neguo ni andu magitige kuhura thimu gerai gathimu message hau kwa wingi no hure muthuri uthigina uria kuhota please. Yes. Urathime mundu wa Ngai na urathimo the hand that giveth is the one that receiveth. Talk no twende kazi. Yes. Twende. Ay, we, Oh Yesu we nakupenda, Bwana Yesu we nakupenda, kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda Yesu. Yesu we nakupenda, Bwana Yesu we nakupenda, kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda, kama vile wewe ulivyonipenda mwanzo nakupenda, kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda Yesu. Yesu Yesu anakupenda pia wewe. Shiri yako dhani. Happy birthday in advance. Inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe. Inua moyo wangu ili mimi nizungumze
wanadamu huogopa na kunung'unika. Ni kwa nini Bwana ameniacha? Lakini Bwana Yesu ni mwaminifu sana. Lakini Bwana Yesu ni mwaminifu sana. Inua, inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe. Inua, inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe. Jipe moyo mwanadamu, Bwana Yesu anakuona, anajua unapolala na unapoamka. Akiwa upande wako, linda aliye juu yako. Usiwe na wasiwasi, linda imani yako. Usiwe na wasiwasi, linda imani yako. Jipe moyo mwanadamu, Bwana Yesu anakuona, anajua unapolala na unapoamka. Akiwa upande wako, linda aliye juu yako. Usiwe na wasiwasi, linda imani yako. Usiwe na wasiwasi, linda imani yako. Inua, inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe. Inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe. Sweet Besters, Gikuyu TV kwa hanamu mekoe. Talk to us. Toto wa Soko Triple T in the house. Johnny. Kwa mganga wa kienyeji hakuna jibu lolote kwenye shida zako na matatizo yako. Neno la Mungu lasema, barikiwe mtu yule anayemtumaini Mungu Baba Mwenyezi. Anayemtumaini Mungu Baba Mwenyezi. Kwa mganga wa kienyeji hakuna jibu lolote kwenye shida zako na matatizo yako. Neno la Mungu lasema, barikiwe mtu yule anayemtumaini Mungu Baba Mwenyezi.